Rigitani kundu kungi machini ye haha. Mundu wina murimu aria mekagwo dialysis ni ndiragurire machini igiri cia dialysis cia thibitari witu wa Ruthigiti nacio ni turoka gwikira. Ndiramerire mahariririe haria cikurugamio cia Kiambu ni turekirire andu ni marathondekwo kuria mwena wa Gatundu kuria Thika Kiambu tauni cia haha na hacio cieho marikie guthondeka haria ikurugama nigetha urigitani uke guku. Ciro ria twacirira ni nywerera ndari haha tondu ndamuthikiriirie. Cira witu wari haha turari na thina munene muno na to haha ni kundu guothe. Gavana uyu wanyu mwathurire ndagura ndawa ciuke nigetha citeithiririe andu aitu. Kwi andu merutire mitugo miuru. Ndawa cia tonya utuko he tukari turugamaga kuu thibitari-ini kuu tu probox na tungi tutegithi. Ugeciragia ati ni mundu karehe athondekwo na karugamitio hau getereirio nigetha honeke haria onekera mweke ndawa irutwo cikio gakari-ini. No undu ucio ni undu uratugiite muno. No ni turauceririe kihonia ndimwire ni turekirire mutandao mwega ici maundu magi computer nigetha ndawa cioka cigekirwo computer-ini. Gavana wa vici akona nyina wa Ciku kana ithe wa John aheo ndawa ya homa niona ni aheo na yoima imwe na ici ingi ciatigara cigana nigetha tunine thina ucio urari kuo. Andu aitu anacu ndingihenania ndi haha mbere yanyu tondu ni mui muraheire wira na wendo munene muno na ndiroiga na nie ngumurutira wira ta mundu wina bata na andu ake. Na nikio haha hindi ria father araria undu umwe ra tuiguithanitie nake ni ati nacu iothe haria yaruma twina thina wa kindu gitagwo varavara tutire turaithirania biu. Ni tugeretie tukahutia haha na haria no na kavara nginya gaka ga gutonya ha thibitari ni ndakona na ni nguhakikisha kuringana na mibango yakwa twarikia maundu maria twinamo turambiriirie maundu ma gwaka mathukuru nimo mwaigua ndamwira na aciari mwitikire ndimwire tuona njira nguhi mwahe wira to muraheire wira riu miaka 2 mithiru ni hindi ndaikarira giti miaka 2 na ni muraheire wira ndi gavana wa kana. Ni mwahete angi gavana 3 marari mbere yakwa na marathanire miaka 10. Wira uyu murona ngiruta wa gwaka macukuru ma twana twitu turatonya nathari. Kibaki akiinuka atuhe katiba njeru atutigeire atugaira mawira. Thirikari nene akimitigira wira wa guthondeka mathukuru kuma primary 1 guthie na iguru. County ino twatigirwo nayo ikiheo wira wa guthondeka mathukuru ma ciana iria cia tonya cia nathari. Nie ngiuka wira-ini guku muraheire county ya Kiambu twina mathukuru 524 na ngiuka dinakora cukuru orono mweta kiara giki giakwa mwake ni county. Thaici turaria na inyu miaka ino iri mwahe ndaikarira giti na ndi nimucokagiria ngatho muno na Ngai witu murathime na mwike wega andu aitu anacu. Jakite thukuru umwe na miaka 2 mathukuru 239 ni jakite riu na ngarikia. Muthenya wa ira father ni mwaigua kigweta ndiracokire ninge ira ndiraheana mathukuru mangi 60 na meri majie gwakwo ngamarikia mweri wa gatandatu. Kwoguo mweri wa gatandatu ngakorwo njakithitie mathukuru 309 nigetha kaunti ino itu yagire. Basari icio mwaigua ndiroka ngiheanaga ndiroigire gutire muciari wa kaunti ino wina mwana we primary kana secondary kana we polytechnic kana we university ukaheo basari kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi governor enyiheire 5,000 oro mwana. Na turaiga ndiracoka ndirahitukithia watho ngitwe na mbunge ya mehaha turaiga basari itu riu tondu ni muithue tutire athungu aria maciaraga kana kamwe na ngikinywa na magathi gwitia ga kuhoya atikeragwo mena kana. Ithue gwitu wathie mecii ungioka guku gwitu nie kwanza kuria njiaritwo tu 11 na nge tugakinya ku 12. Koguo timu ya muvira gwitu mucii ni njihuru. Leu turaigire atiriri
twena ciana icio ciothe basari yothe ya muciari wa kaunti ya Kiambu turaheana mwaka umwe, turaheana basari maita matano. Kogo twena basari ya mweri wa keri, mweri wa kana ni turaheana basari, mweri wa gatandatu tukaheana enge, wa kanana na Disemba. Shekire ndatigira father haria cukuru wa Gathiru ndina fomu ngumunengere akambiriria ninge kwandikithia andu muthenya wa Jumatatu. Kogo muciari angikorwo uma haha to ni uragire basari ugakora father muthenya wa Monday ni agakwandika nigetha wone basari yaku. Na wa gatatu basari itu turaigire mwana wa single mother, mwana wa single father, ucio uri urathie hai ya boarding aroko ucio tutegucira ngahe 10,000 ndagatindage matatu-ine agicoka guthie kugira mbeca. Turaiga mwana wa Goliai, mwana wa Ndigwa, ucio muonia father adehere agitonya kuria thiini wa cukuru wa form 1 ndiramuhe scholarship ndimuthomithie nginya arikie university ategucaria mbeca kundu kungi. Maundu maria turathondeka aciari aitu guku tondu inyue ni mui nginya ciana cianyu ciana cia mathukuru maya manathari ndiraka inyue acio na guka muri haha mwina twena ciana citu ciana nathari. Ciana icio ndiroigire kwi mwana kou wa mutumia uria uhuragira nguo atumia aria angi ni micii-ini mwana wake athome. Kou kwi muthuri wi kou utwarite mwana utari wira ni mwe ciana citu nginya ngi ni magire mawira. Kwi mundu wi kou wina thina munene muno kinya ona aria mendagia thambutha matigiritie kugia ciana ni magiaga no mbeca ndari. Nikio ndiroigire mwana wothe uratonya cukuru ici cirako ni wa matangi kuma ndaingira giti oro muthenya thiku 4 kiumia hatire mwana utonyaga cukuru na ndakore aigeirwo gikombe kana bakuri ya ucuru wa vitamin rucini. Ciana icio ndiroiga thiku 3 hari kiumia kana imete ku kana ithe magia mabuti. Ciana icio ciothe gutire mwana utararia itumbi ria gutherukio oro kiumia. Ndiroiga mwana ucio ndakoragio atiriri kana thoguo onogo ni arabutirwo wira kana maikaraga buroti haha ruthigiti kanyumba ka mabati ga 10 gwa 10 ndakoragio kana ithe ni ari ng'ombe. Muthenya wa aramithi ciana ciothe irakora cigeirwo bagiti ya iria ikanywira cukuru nigetha mwana ndukamutumage cukuru agathia kuite mathina ma nyumba na ma mucii ma ciari kumatwara cukuru. Na ndimwire aciari ha turi aguka na cucu ona ngianyu mwina ciana ndimwire twana tou gwikana gatonyaga cukuru gakahuragwo iboko ni mwarimu gakahurwo kinya gakoiraga thakame na gatingingiria githomo mutwe. Gitumi niki tondu mwana ucio mathina maria aroka akuite maciari ma mucii ona ngimuthingiriria githomo na kiboko ndangigua. Na nikio turaigire reke tuthondeke maundu ma cukuru nigetha ciana icio cigithome. Maundu maya mukuona fatha mugwetera haha itura riri ria Ruthigiti riothe na nacu ugithii na kuria Gatune na kuria kungi muria ira guku kungigia nduma uguo ongorwo wi mucerere either umagario ongo ndukumagario ucerie kiraro tondu waganu ni waingihire ni undu wa nduma na matawa kwaga kana ni horo maheni aciari. Na nikio turabangire na father ni ndiramuheire matawa mega ma solar maria manyuaga riua muthenya utuku magakuhe utheri mwega muingi rucini tawa ucio kehoria hwaini ukegwatia. Ni ndiramuheire matawa magwikira matura ma nacu mweri wa keri ugikinya ni ngumuongerera mangi ndinamo na wa gatano ino nacu yothe tukorwo twina matawa ati ukiuma gwaku kuria Gatune angikorwo roimo haria uriuma ugakora ati ugikinya uguo nja tawa ni urakana na nduri mundu gwaka gukwira riha biru ona thirikari yaku hatire handu iretio biru ya kuriha tawa ucio nigetha mbeca iria cirahuthirwo mbere kuriha bill tucihuthire gukuria matura. Tukire na maundu maingi gutinda ngigweta ni undu wa mathaa ni tukugia na ihinda karia ingirikia nako no kumwira atiriri tondu riria njiriga haha ni twakiaririe na twaria ni mugwi ni ndokite nguite mbembe nguite fertilizer
agĩngĩkuĩra tũcui anake inyuĩ kwanza inyuĩ mwĩ mwena ũcio ndĩmwĩre ndamwĩrĩire tũkũrwe na nĩ ndĩrambĩrĩirie kũheana tũkũrwe twanake na athuri rĩu ndĩrenda heo mũthenya nĩ batha njuke ndĩmũrehere tũkũrwe gũkũ na inyuĩ mũtuĩke arĩmi a tũkũrwe anake mehere kũrĩa matuka-inĩ marũthĩgĩte na kũrĩa kũngĩ na kũrĩa na Shudasha maikarĩte kũu magĩte wĩra na ti kwagana na ti gũthũka nĩ kwaga wĩra nĩ ngũmũrehera tũkũrwe atumia aciari haha nĩ ndĩroka rĩngĩ ndĩmũrehere tũcui ningĩ mũthiĩ na mbere na ũrĩmi wa tũcui mũtumia ndĩmwĩraga wĩna tũcui twake nyũmba wahingia 10 twa matangi ũcoke ũrĩithie twaku tũngĩ na matumbĩ maku 10 wahingia tũcui ngũkũ 50 ona ũngĩkorwo ũikaraga buroti gũtirĩ hĩndĩ family yaku ĩkararĩra ũngĩendia matumbĩ kĩbaũ mũthenya ũmwe ciringi 20 kĩbaũ wĩna magana maku mana mũthenya ũmwe na ciana ciaku nĩ ikũrĩa na nĩkĩo muonaga ngĩmũnyitĩrĩra atumia ngĩmũhe tũcui tũu fertilizer na mbembe father nĩ ekũhe mũthenya wa kũrehe tũrehe fertilizer rĩngĩ tũrehe na mbembe na mĩtĩ ya mĩkorobia ndĩnayo ya kũmũrehera nĩgetha tũthondeke maũndũ maitũ ma gũkũ thengio father nĩ atuonirie harĩa tũgwaka rehabilitation center ĩmwe ya gwetwo haha nĩgetha anake aitũ mũndũ ũranyuĩte njohi ĩkamũthũkia tũmathondeke na okũu nĩ tũrabundithia mawĩra ma moko thĩinĩ wa rehabilitation ĩyo ahona akabundithio wĩra wa moko akiuma akanyitwo guoko nĩ wa matangi agacarĩrio kawĩra gũkũ karĩa arĩhang'agia nako onogo nĩ gagwaka kana nĩ gagũthondeka indo cia moko cia mbaũ akahota kũgĩa na kaũndũ gake ga gwĩka nĩ tũrathiĩ wega andũ aitũ Kĩmani wa Matangi aroiga atĩrĩrĩ ngĩrĩkia Kĩmani wa Matangi aroiga atĩrĩrĩ ĩno kaunti ya Kiambu tondũ ithuĩ Ngai he kaũndũ ekĩte atũrathimire nako na toniĩ ndĩ wiki ona inyuĩ nĩ njĩraga andũ Ngai ndaheire nyama cia mwĩrĩ ona maguta ndahete ma mwĩrĩ no nĩ ahete hakiri njega na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho ona inyuĩ ĩno kaunti ya Kiambu niĩ njaragia irimũ ngaga nĩ tũmenagwo rĩngĩ na tũkanyararwo andũ matũrora makona ta tũrĩ andũ mataramenya ũrĩa kũrathiĩ no gwakinya ihinda rĩa gũtua matua na gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire ithuĩ tũtigagĩrĩra handũ tũkagwa na nĩkĩo niĩ ndĩrenda ndĩmwĩre itua rĩa wa Matangi wanyu ũrĩa mwahire wĩra wa mĩaka ĩno 5 niĩ ndĩroigire gũkũ tũtigũkĩga na tũtigũkĩgio tondũ ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ bũrũri wothe kuma gũkũ kwa Maathai-inĩ mũreiguĩra kuma kũrĩa Mũmbatha nginya na gũkũ rũgũrũ ruothe nĩ hĩndĩ andũ othe makirĩte magĩkũria matũũra mao makĩoya mbeca iria cieho iragayanwo nĩgetha kũgĩe na ũthii wa na mbere matũũra na ithuĩ Kiambu nĩ tũrageragia mũno gũikara ũguo tũgĩtindĩka gũikairio na gũkũ kũrĩa kũngĩ gĩcigo gĩkĩ gĩothe kĩa rũrĩrĩ tũkorwo atĩ nĩ wĩra wa siasa na ũteti na gũciuhũrana mĩtego ya mũrũ wa nyina na mũrũ wa nyina ya mũndũ ũmwe wa gĩcagi gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ ndĩraigire na nĩ ngũmũria aciari aitũ a gũkũ na ciothe mwaka ũyũ wa 2025 na 2026 ndĩroigire tũtirahũra siasa kaunti ya Kiambu na tigũkĩga tũkĩgĩte nĩ kũhĩga tondũ nĩ tũramenya itua ritũ rĩrĩa tũgatua mwaka wa 2027 ti mũndũ ũgatũnyitĩra banga nĩ hakiri iria tũkahũthĩra kana tiguo andũ aitũ na koguo mwĩtĩkĩre twambe tũkũrie kaunti itũ ya Kiambu tũkũria kaunti ya Kiambu hĩndĩ ĩyo nĩ tũgatua matua nĩguo mũkwenda tũthiĩ andũ aitũ nĩgetha tũkũrie kaunti ĩno rĩngĩ nĩ ndĩrera andũ onongorwo rĩngĩ nĩ njĩragwo atĩ nĩ njaragia ũru na ndiaragia ũru tondũ ndĩ mũkristiano no ndĩreririe andũ atĩrĩrĩ ithuĩ tũtirĩ twatuĩka na tũtigatuĩka bathi ya kũhaicwo nĩ andũ tũmatware kũrĩa marenda gũthiĩ macuke matũtige stage tũrũngie kana tiguo nĩ ũhoro wa maheni kana nĩ ũhoro wa ma ithuĩ tũiga nĩ thabarĩ twarĩkanĩra nĩ thabarĩ tũgũthiĩ tũkinye twakinya angĩkorwo nĩ thia tũgũcaragia yaigĩrĩrwo metha-inĩ ona ithuĩ kĩrung'o gitũ tũnengerwo kana tiguo andũ aitũ tũtirĩ ngui ya kũhĩta ithuĩ aca atĩ yahĩta thia yanyitwo ĩgatuĩka ĩnarĩ ngui nĩ teke ĩcoke nyũmba kana tiguo nĩ twanyitana andũ aitũ kwoguo tũrĩkanĩre ĩyo nĩyo njĩra tũgũthiĩ na nĩ njũĩ twakũria itũũra rĩrĩ
tukurie kaunti ino mwaka wa 2027 siasa igikinya tukahora siasa mundu ureciria ati ni agatubangira agakora ithuĩ nĩ ithuĩ tũbangagira arĩa mabangaga twĩ hamwe andũ aitũ koguo Ngai witũ amwĩke wega amũmenyerere twĩ hamwe na taitũ ici no tũci